Ungigwa mundu urahoyana akauga thiini wa ritwa ria baba na ria mwana na ria roho mutheru ihoya riu nirikoragwo ritigitie iyo biko na kasoro nie ni ndonire njaga ya mami na ni nduraga nginya umuthi uriku ogererie kurigiriria kindu kiria kingirehe thina gwaku he soda ici thondekagwo guku imwe yacio na ni njiru na andu ni maciendete muno soda yo ngimigweta ri Ngai ni aranjira wa muthondekere wayo ina kaundu karatuma andu magie cancer ciara ici ri ni Kristo akinjira ni ri mundu riria a decide kwihaka rwara oguo rangiri adutaga mistake straight etwagenganie muno na mayo ivakeja reke thie tu ndimuteithie ngimwira ona wathie ugora baba anyu thirire kioro na ni ukumuona njaga he mutumia celebu ndironire ikirite video ikarire kioro agiteithia twana twake tumurigiceirie haha ne kioro akinyetie nguo haha celebu mugweta Ngai ku ni kugwatia ciana kirumi straight ta imagine ugithie Mombasa na mwana waku utari wona nyondo ciake agekira mbura na gathurari kangete tondu Mombasa muri mugatonya mai-ini mwina ciana very dangerous nenye muthiagire ciana cianyu njaga urakora mundu ekirite nguo mbere ya ciana inamirira gutiriki tatiga itheru na miri yanyu na ciana niguo uguo niguo ikiuga. Yes, karibu sana mwiroreri wakwa ni ndakonyita ugeni thiini wa platform ino itu thiini wa mitambo ino Ngai aturathimite nayo marito makwa njitagwo Simon K na ngwiraga we ni ngwendete muno tondu we gitumi kiria gitumaga njuke haha oro muthenya na riria wahe support ni ngenaga muno uguo thina mbere kwirorera video citu na uka make sure no subscribe nigetha riria ndaki upload any content ugakorwo be notified gwiraga no ni follow mwena wa TikTok, Facebook, Instagram and here kwa ha YouTube ni ikorwo subscribe yete make sure no subscribe itana githie muno ri reke ndehithire wiganona kuma kwa kambuni ya Tayari Lands and Housing ndina broti ciekuo ngoretwo ngikwenderia na ndirenda ngakugwetera project iria ciothe twina cio nigetha ugecagurira na ngwiraga project iria twina cio ciothe waigwa ngikugwetera ni project ci handu hega hari ungiaka ngakwira hau no wake hari ungirima ngakwira hau no urime na ngwiraga kambuni ya Tayari ni kambuni ya kwihokeka muno ni ndutite wira nayo gwa kahinda ka makiria ma miaka 5 turarora miaka 5 reke tuge uguo na ndiri ndakorwo na case yo yothe kana ciro wothe wa mundu agi complain akiuga hihi ni agite kuheo taito yake kana ni agite kuona mugunda wake migundere yothe ndirakwenderia na broti ciothe cina taito nyambirire na migundere ndirakwira twinayo ya Emali ndiri ndirakurehera video ciayo no nigukorwo ngikurehera very soon ungenda kugura ika ni ciringi 500 ndiramita Emali Loitoktok Road 500 for 1 acre na wakenda kurehana kindu tutaga installment ukagirira deposit ya 100 balance ukarehana mieri 6 no na installment ciguka 550 we ru urenda kurima ndirakwire ndina mugundo hutitie ruwi ruria rwa tana uhutitie ruwika wega muno handu ngirima wega muno tari na stress kana kwina riua kana kwina pura kana kwina ki hau hatire hindi irio cikaga gutuika green ku irio storaga ci green tondu mai me hau mugunda ikeme kundira kwenderia 1.5 million na wakenda kugura nuthu ni 750 ugikenda kurehana kindu tutaga installment plan ukuigirira nuthu ya mbeca icio ingiukire na mieri 6 o hau kithioko haria kithioko ni ndirakwirire ndina broti cia 250 hau naho ngwiraga ni hego ngikenda gwaka tunyumba twa gukomborithia tondu ciira mini 250,000 wakenda kuriha na installment ukugira deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 kundu gugito isinya ndina broti ciekuo kundu riu ngiaka mucie wa guikara kundu kwega muno no nakuo no urime tondu isinya andu ni marimaga muno ukorwo wina hoti wa kugura mugunda munene isinya andu ni marimaga muno tondu na watu akwenja mai kuria no wenje mai na moko no hote kurima kundi na broti cia ciringi 450 cash na installment ni 500 wigire deposit ya 100 balance urihe na mieri 6 isinya ngwiraga no ndagika nini kuma Nairobi town thiini wa Kajiado County wahituka Kitengela isinya ni na hau mbere icio ngine ni ici ha Joska handu twitaga Ndofoini Joska ndirakwenderia 600 no nacio ci hakuhi na barabara ino ndimwirage nyitithanitie Kagundo Road na Mombasa Road icio ndirakwenderia 600 cash installment ni 650 deposit is 100,000 balance you pay
within 6 months. Icio ingĩ nĩ cia Juja in a gated community, handũ hairige wega rĩu ũngĩgĩaka kamuciĩ gaku mũndũ ũrĩa wendaga gwaka handũ gated, andũ arĩa mendaga kwĩrigĩria. Na hau gwĩciria andũ arĩa othe kambuni iria ciothe ciendagia mĩgũnda hau nĩ cirigĩte. So nĩ estate ĩyo nĩ estate ingĩ mathabu makwa already nĩ nene, it's a big estate, kuma bara-inĩ mũgũnda wa more than 100 acres. Mĩgũnda ĩyo yothe in a gated community, na ono witũ no gated, tukwendageria 2.5 million cash na installment 2.8, ukagira deposit ya milioni 1, balance ukakĩrĩha na mĩeri igana 6. Hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 9909, kana hihi ũngĩkĩenda ona niĩ kwaranĩria na niĩ yakwa nĩ 0724 333313. We karibu sana. Ũndũ ũcio ũngĩ aikoro we hau we mũciari hihi kana we mwanake we mũirĩtu na no wende gũkorwo gĩthoma maũndũ ma video production, video shooting, film production, animation, graphic design, ũhoro wĩgiĩ content creation, digital journalism, digital marketing, maũndũ macio mothe no ũtũcerere gũkũ gwitũ tũkorwo tũgĩbundithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na namba itũ ngũragĩrĩra ũngĩtũkinyĩra nayo nĩ 0724 333313. Mũke gũkũ tũkoranie tũgĩe na skills icio. Be creative. We are living in a creative world. Ndũgagĩkare hau oro ũguo, kana ndĩramwĩrire we mũciari ndũkoe mwana waku thaa ici atĩ wambie kũmũtwara thianga ageke kothi ingĩ twekaga tene itakwenda gũcigweta mũno. Mwana okĩrage rũcinĩ agĩũka hwaĩ-inĩ nĩ ndĩraturwo nĩ maitho, nĩ ndĩraturwo nĩ mũgongo, nĩ ndĩreka atĩa. Thikũ ici no kũgũra ka laptop hau agakorwo agĩthũkũma mbeca kana ga kamera, agakorwo agĩka maũndũ make na agakorwo akĩana a lot of money. So no tũkinyĩre na namba ĩyo ya thimũ, tũkoragwo Ruiru bypass opposite Tatu City. That is our location. So karibuni sana nĩgetha tũkĩingĩre programu-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakũnyita ũgeni mwĩroreri wakwa kũrĩa guothe ũrĩ. Njĩtagwo Simon K, na twĩ haha twĩna Evangelist Martin Ndong'o. Yes. Karibu sana. Asante. Na mũthenya wa ũmũthĩ studio itũ nĩ yacenjia. Okay. Evangelist nĩ arathiĩ na mbere tũrathimĩra studio ĩno na njĩra nene mũno. Saimo. Nĩguo na arokire gũkũ kũrambia gũcenjia, ũguo nĩ wa kĩrathimo. Ngakena mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Kana ndũrona ũguo Evangelist? Noguo. Tũkuga atĩa? Nginya tũkirathi tũra. Saimo. Tũrĩa tũrahũthagĩra. Rĩu gaka nako nĩ ka mahoga ĩtiguo. Saimo. Anyway. Nĩ waririe ciugo cia hinya mũno Evangelist cia bata. Na nĩ kũrĩ andũ matoĩ gwĩka wega. No, let's do something. Nĩguo. Na Ngai eho. Otherwise, ndiũ kana wakaribisha ngĩthiĩ na mbere kwa. Nĩ wanjia cia mbere na rĩu. Nĩ nginya tũmere tũtingĩigirwo atĩ aroreri itũ matirona ũrĩa gatagatĩ-inĩ. No nginya mamenye atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ marathiĩ mathiĩte wega. Nĩguo. Na Ngai nĩ arahũthĩra Evangelist gũcenjia studio ĩno itũ na njĩra nene mũno. Na ti na ũru. Na ti na ũru. Tondũ rĩrĩ. Anyway, wanathiĩ ũgakora mũndũ akiuga atĩrĩrĩ. Niĩ ndombire mũtumia ngĩmũgũrĩra ngari mũgũnda. Tũgĩcoka tũgĩtiga ũguo tũkĩhĩtania na akĩnjingata. Do something. Angĩkorwo andũ arĩa matarĩ ahonoki nĩ mareka nĩguo mũndũ ũrĩa ũhonokete agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Tondũ rĩu anyita mũirĩtu o ũguo, amwakĩra nyũmba ya milioni ta 10, amũgũrĩra ngari ya milioni ta 5 na ti ya raithi, na ti ũndũ mũnene. Tufanye mambo ibadilike kiasi. Otherwise, God bless you. Amen. Thank you so much. Yes. Karibu sana. Nimeshukuru. Amen. Ukorwo thĩinĩ wa wabici ĩno yaku kana TV ĩno yaku Simon K. Na Ngai nĩ mwega nĩ honokete. Amen. Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩguo. Thikũ icio tutakoretwo hamwe. Ningependa tushukuru Mungu. Nĩguo. Nĩ nyendaga kwanjĩrĩria na kĩyo tondũ nĩho harĩ Kristo. Ũngĩigua mũndũ ũrahoya na akauga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Baba na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru, ihoya rĩu nĩ rĩkoragwo rĩtigĩtie. Tũgagĩrĩirwo kũhũthĩra Baba, Mwana na Roho Mũtheru tukĩbatithia mũndũ. Nĩguo. No ti gũkũ kũngĩ. Ũguo ũngĩigua mũndũ rauga in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Iyo biko na kasoro. Okay. Christ is the answer. Nĩguo. Na twĩrire tũhũthagĩre rĩtwa rĩu rĩake. Okay. Ũguo ũngĩbatithia mũndũ nĩ njugaga in the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Na ũkĩhoya rĩ, we should apply the name of Jesus because it is over. Okay. All. Katũcokie ngatho. Nĩguo. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtuoka mbere yaku. Amen. I'm in this studio. Kwĩ mũndũ behind the camera na ithuĩ haha na Simon K. Ndakũhe tũrathime
pamoja tuko kwako Yesu Kristo na twendete kuigwa kuma hariwe ningi kuhoya kindu kimwe mwathani muoyo wa tene na tene tondu twira wako ni tugwite atwite to maritwa maitu maifuku-ini ria muoyo baba bashishi no tuhete ya gutungatira to make excellent according to your will tukiaria twarie ni undu waku mwathani tugika maundu maria tureka twike ni undu waku Kristo na riu thiini wa ritwa ria Jesu tumira rurimi rwakwa na rwa Saimo tukiaria ona uri kamera-ini thutha ringi no ukore ni ugirio kaundu thiini wa ritwa ria Jesu control us Holy Spirit take control and take over. Jesus, we love you and we cover ourselves with the blood of Jesus and we speak blessing. Kwa wale ambao wanatusikiza wote na wafunika na damu yako Yesu Kristo. Kwa wale ambao wananisikiza ama wanasikiza hii platform Mwenyezi Mungu and hasa wakati ninahubiri wote na wafunika na uwezo wa jina lako Yesu Kristo. Bless them as you bless us. Shetani na wewe mahali tuko bali ukae kama kilomita 2 bila kukanyagia ama kuwa karibu na mahali tuko. Twajiashiria kwako Kristo nena kupitia sisi na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twashokia ngatho. Amen. Amen. Riu ri nguga Kristo ni ajikite wega niguo ni ngoretwo ho thiku ici iterigite ndirari na ngari thuku na ni rajikira ke hamuno to ni othia mission nayo ni joy na iragamba na ku karakara ku gia-ini ndagithie riu ndiragita makanikera okeroho ro mucito ndirona atengikinya kuria ithondekagirwo ndacoka gukora no maundu drive shaft ire ikoragwo haria thiini uguo magego macio mathiruka drive shaft yathirire ngirithi na tutieke atia oi riu magego macio no marekaga atia marariana marariana kamwe na right na left haria thiini gia-ini riri rautu ni makanika turekera ngirithi na irakira ri ndacokia ngatho niguo tondu riu hau ndirathiete kuigira ngirita 100 ni undu wa gearbox we no Ngai no aciama niguo namshukuru sana kabisa ni nyenda Jesu amen na ni ngoda kuga atiriri tondu ni nemetwo ni kuoya thimu cia andu o uria kwahoteka niguo tondu riu ngihurwo ni andu 400 atandiri ni ndiroya thimu ta 100 in fact ona ngikinya hwaini ugakoraga ona ni ndirakinya mucii ta mundu atinda agicimba ringi ni nguoya ngari ngona ndirenda gutinda ngithumbura mundu ngathie handu park ngaikara hau ngahingurira ngari ngoya thimu kirumaniririo niguo no he kindu ngwenda nie ni nyititwo ni Kristo na undu wigie kuhoera mundu murwaru ahone kana age kuhona niguo manditio ni njikite atia to ni ciama iria ndanaringirwo nyingi ni Ngai ni cia kuhonio ni honetio mirimu mingi muno tofauti niguo uguo ni ngihoera mundu ni ngoragwo ngimenya Jesu Kristo no eke atia niguo ni ngwenda mwike uguo inyu murahurira thimu na aria muraria na ni mukaigwa ta mwanoga munyandikire message na wakorwo wi mwaru ukandika ukianjiriria health issue nigetha ni ngimioya ri ngamenyaga laini iria ndi ni ndireka atia niguo wakeri kana ni tunine mieri 6 kuma ria ndokire wabici ino niguo thimu icio muhurite tondu ni hurirwo thimu ta hakuhe milioni 1 ndarikia tondu guku ni guguthie ndikokaga ringi wiki kana na wakora mawira ni mathirire kuri na andu angi mokire tondu ni ndirahoya platform ino yuke na andu angi niguo angi mena maundu manene gukira maria njikite atia niguo riri ni ihinda ria kugoca Ngai tucoke mwena uriku ona andu makirite na mawira matarauma moke we ona twani na mieri 6 kuri andu murona ndiraikaranga kufuracira na kuri andu ndirahurira thimu ngamwira haria turi tondu thimu iraingira kirumaniririo ndagura airtime ya ciringi 50 ndamigura minutes reke nguhurire nie we twarikia kwaria nawe ungurire ciringi cio 50 tondu ndatini uguo ingi uge ni uroka ciroka thimu irumanirire atia niguo ni kuri andu ndirafuracira na ndakufuracira ukahurira tondu Ngai niaraongoca andu aria nguthie njikite atia kuri andu ndirapiki thiini wa andu aria angi uguo ndaikara handu ndacoka message kuma haria cianjiriirie ri ndirambata uguo ngirora kwa WhatsApp na kwa message riu roho wa Ngai agathia kindeithagia call na ndako ndira delete yo message ya missed call ngami delete nigetha tuthie twikite atia kana tukanina mieri 6 ingikarikia kumu consult inyuothe muhe ihinda tondu ira ndio ni ndanyihanyihia wira tondu ni njoyangite thimu kirumanirio thiku icio niguo no Ngai akire mwega amen ari ndurenda kwa address riri no ndu ucio ndaheo ni Ngai umuthi okay in fact maundu meri kaundu kamwe ni riri ni prank ici andu mareka andu riria mundu ugakora mundu agwikire prank okay
na prank ino ri mundu uri urathie gwika ndu condition yake ya mwiri huana atia wa mumirira niguo it might be your wife, it might be your husband, no akorwo ari mwana waku, no akorwo ari mamu wanyu kana shosho wanyu, whoever ni tuli na kamutugo kauga kuga ni prank tureka andu niguo na Ngai anjira andu aingi ni marutitie mirimu tu prank turiku aiya tondu riu we wa maka pressure eka atia ya bata na murimu kanjia ha au Ngai arauga ndaramba ya thia icio okay na andu aria meka prank to an extent cia kumakia andu ri mundu amenya agika ri ni mehia reka atia okay tondu he mutumia mwenye na ekira kinyamu kanu akahiana riri akahiana Dracula andu aria tene moigithi ni matuonaga ya mundu etagwo Dracula ndiu kana athakitwo ni Mike Jackson ekirite kinyamu kanu akonaga tari kindu gitari kiega we ni ta munyama ina fulani nego riu mutumia ucio akumagirira atumitie agikwaragiria hithite agacoka gakurutira mask yo rimwe oigona riu thiite mundu ucio ni agwa na hari ungindira uramenyerete gukoraga atumia ahota gukora mutumia akamwitia thimu arega kumunengere thimu akahiana tari pistol areka atia niguo riu no amenya mundu ucio agathituka muthitukire ni nduika ni uri watunyu kana ugacemania na kiugwati ukaigua ria mundu aiguaga niguo mundu ni wa ni ndarutirie murimu ha au undu ucio ni addressirwo ni Ngai muthenya wa muthi okay na ndero ungi waria ri highlight niguo andu matige itherũ na prank iriku icio prank mundu na nyamu kiasi sio kwamba unamstua mpaka roho yake inafanya nini kuri andu angi ni wa makatha kame ni gutengereraga guhura mikiha ya ngoro na mundu arutie thina hau kana ya mutwe ni raithi na kaundu kau ndanakona tondu ungituiria andu aria ingi uigua mundu akimoka hari ni mundu akaja nie ndanyitirwo ni muthuri wakwa na waganu kumbashu ndarwariire oha au ni kumaka murimu nduri weka atia niguo yuka pressure wakorwo haicire nginya geka atia niguo riu Ngai ndarako ni maundu mariku macio ucio ni undu wa mbere na ndaria mugambo uria njiguire wa Ngai niguo undu wa keri ni uyu tuigoti-ini miaka turathie riu 18 kuma ria twathire igoti-ini weka atia gucirira indo cia mucii tondu twekire succession na tugika succession ino ri baba ni akoretwo atiga kirumi akiuga atiriri inyui ciana ciakwa we twathuritwo turi andu atatu henie na brother ciakwa igiri baba akiuga atanaku akiuga inyui ni inyui mugatuika andu agwika ni inyui administrator indo ciakwa nginya mugacigayana turaigana atatu na baba akiuga ni kirumi mungigekira Wanjiru see the name Wanjiru mungigekira Wanjiru wanyu gatagati-ini kanyu mugatura igoti-ini na mutikouma ciugo imwe cionekaga tari huthu baba agiuka guku icio nicio ciugo iria tigire atwira na agitwira tondu ni ndirathie ingikua ndungu kana ingikua ndiritu kana inyui ciana thibitari mutikana reke ngiri 150 ndagikinyiri bia icio 150 thibitari akoma akomire thibitari Karawe ya general itagwo okay itagwo someone cargo something like that okay riu baba ari akiuga inyui mutuike administrator kwa indo iriku riu twagikire uguo muthenya uria twathikire baba ari na nginya aya ni maraigua mugambo uriku ucio twamuthika muthenya ucio twamuthikire hwaini ri twari Nyeri gugituika guikio kura guthurwo administrator okay no no baba ni athurite gugikio kura ngeherio ni no ni ndeheririo ni kura magikira my sister Wanjiru ciugo cia baba ri icio bona twari atatu ni ndeherio Wanjiru ekirwo no igwa ciugo iria baba aritie agatwira ni igatukora tugithie wega na tugika indo mundu akenja agika succession iri wanjagia gwa cifu no muihuragiria nyamu yo gacoka gatwaro igoti-ini ikanina ikagasitwo ni thirikari miaka thiku naite nigetha hangikorwo he kindu mwikirite haha gitari kianyu ri mwene okeke atia apinge riu ithuĩ twakihuririe gwa cifu na indo ciothe na tugitwara igoti-ini na tukiheo gazeti na tukihituka tugika nyamu tu itagwo iyo magitaga succession ni agithie through tukiheo grant ya mbere niguo ni hathio wega grant ya mbere twaheo ri tukidiri kumirutira wira ta mwaka mwaka ugithie guthira ri
my sister oria tweritwo ndagatuteithia ri akiigirwo ni kiucaitani mwanake witu wendetie mugunda na guku na rumoro na ahetwo ni maifathana ni etikirite ri akihenio ni mundu ari kirabu ria wendeirie baba agisaina document ari muriu akiandika 600,000 kumbe andaka uhoro wa milioni 6 handu ha 600,000 riu aheirwo 600,000 uri akihuria na saina izwe document yo kirabu ati ni ndakune 6 million mugunda ni ndawo kwa muna na ni ndakuriha mbeca icio riri arikirie kumenya ni kuhenio henirio ri in fact document ya mbeca icio ri ahuthirite ya gwithirie bank statement yathiite nayo kirabu akinywa ku kirabu ri ikigwa mutumia wa kirabu no weteire my brother mete ona ku na rumoro ageta na gwitu agikora tugikorwo ri ahuthirire ngiri ciake 600 no marwa makiandikwo ni milioni 6 riu riro ni aruci ri agiukire kwi my sister akimwira nie na ni ndahenirio my sister akiona opportunity akimwira ko guo tondu no agire kugairwo mugunda wake na ngofu ikwa riri cokia uhoro igoti-ini uguo mungihitukirio kaundu ni igoti mutikamamiririe mungirwo riu aya monaga ndiuka ni urona kundu igoti rihitukitie mundu ucio ahitukirio within 30 minutes akarehe thigari kahura ku guothe nigetha gutigacokio petition igoti-ini nona mundu ndaka-apply my sister ni undu wa kumamiriria gwitu ri ucio igoti-ini agicoka kuo ndakwira tukinira mieri 2 grant iria twahetwo ni igoti gikanjwo ni twanjie cira na tondu twanjia cira my brother arenda ika 7 na ni iria hatari tondu grant ino twaheo ri mwaka ucio mwe grant iyo twari nayo ri andu aingi itu ni mendetie migunda uguo na agioka kuga ni migunda arenda extra 7 acres ri hatiri tondu aingi ni mekite atia riu ri ni tukinyitarania na my brother onge hau nonge tukimwira handu hothi igoti-ini ni undu wa eka 7 ri reke ni ndute emwe my brother emwe nake uri ungi tukuheta 4 unine cira uriku augire indo ni cia baba tutura igoti-ini nginya umuthi riu ndu ria wiho broti ndahetwo ni baba ina thiri tugithie kurikiririo haha horo wagiria twaheo na twathie twahitukio na twaheo grant ingiriu ya keriri which is last year imwe ya property iria ni ndahetwo ni baba na gutiri mundu wari na uru nayo uyu atwarite igoti-ini agatuthitanga na ithuĩ tukigana ni ndahetwo ndiciragia ni my sister wathire akiheana mbeca kiandikwo ritwa riake ngiona ihi na ni ndiracoka kundiruga gaka ni karekebisho no korwo tukuheo ruling kiumia giki kiki riu ri ngwenda kurehe uhoro uyu ngai anjira njaririe andu na perspective ino muthuri wigae tuindo turia ina tuo ri wigae niguo utige guturiria ciana ciaku ki bara tondu baba ko ni agaite ri mathina maya tutingire na ki riu ri baba geka uguo na nyambe nguhe haha ni ndathire igo bengi kahinda kange ta kindu miaka 2 mihituku niguo ndathie bengi ri ngira manager wa bengi ndenda no na account ino yakwa ya bengi ndienda miongerere ritwa ria mutumia wakwa haha na gicoka ngiandika document ngiuga atiriri bengi ino haria aruma thiini wa Kenya ri ngiandika document ngiuga indo ici kindu kiria ndinakio gitikane ko succession and especially whatever there is in this account mutumia wakwa kana mundu mwa wa family yakwa ngikarehe death certificate akare kwa access account iriko tigari succession death certificate magikarehe death certificate yakwa guku igoti-ini magetikirio ma access account iriko na account iyo tondu nio ndikiraga mbeca ciakwa iria ciumaga YouTube turia tunini tuheagwo we nuria uthiaga turi account-ini iriko ngiandikwo ku bengi ngiuga account ino ni ya family ona ingikorwo itariho ituike inheritance kwi ciana nginya ciakwa ngitiga ndarika maundu mariku riu ria nderie manager uguo njurie muthuri korega ngimwira ti kwiga ndirega ni urimu nyonete wina andu ugakoraga watiga indo gwaku ciathira na gutiri mundu uramenya kuria ciathie twina muthuri umwe murata reke njuge ni ndamwe hanini kwa matatu kayoreta gojua kari muthuri ucio akwire nari mutoguma ena kiwanja handu ta eka 2 akite petrol station reke akue atumia matoraga igoti-ini muthuri wetagwo Ngombo Njururi agikua ena nyumba akite kayoreta ya eka ngima yari na stream 2 mwena wa mutumia mukuru na munini akua manjirie
gucira nyumba eteketwo finishing he nyumba riri nigukwira tu mahaha si handu haha roasters nyumba icio ciena ni ciakitwo ni stream ta 1 2 3 4 mafuti manene mena kindu ta miaka 10 mwene kumaendelea riu he hindi ndakorwo na interest ngiuria atiriri niki wathire cira kwagire ka niki ngigwa ati bwene ni akuire na nga ndio kana ciana citoe kana ithe ni ari indo ta icio kana niki guthia na kaundu ta kau uguo ta imagine ona no amenye majie gucira ta icio raigua ngiuga cia ngumbu njururi ithuĩ tugithie kayore gutari gwake warugama macimbo kana kayore wanu ri nyumba icio ciari cia ngorofa ni ta ngorofa ithano na ekarikio iguru na iturubari nyumba icio ciatura hau iracokire kugurwo ni mundu umwe ari muteti wa kuu gwitu niwe wathire kuri atumia akigura na ni thutha wa miaka miangi muno nginya utonga billion na ni issue niki ni kwa kwandika will niguo riu ri ndero njire athuri u timehia ni ndakwira ndathie bengi manager njuririe muthuri korega ngimwira ni ti kwiga ndirega ni thina uria nyonete no tonga uriku uyo reke ngwire muhunjia ria Biblia yaragia horo Ngai angikuhe gya kuria ri na akuhe gya kunyua ri niki kingi wagirwo ni gya kwihumba ri akuhe gya kuria na akuhe gya kwihumba niki kingi uramuria na tuheagwo ngerekano njega na nyoni niguo ithuĩ twina mathina ma icio atetiriri ona Ngai witũ nĩ mwega tondũ thikũ ici nĩ aratuhe nginya ha gũgĩikara niguo no ũgakoraga mũndũ arĩ na ma issues mangĩ matagĩrĩ ngiaria ũhoro niĩ yenderia manager nĩ ndĩrenda ngĩmwĩra ũrĩa ndĩrenda ambire agĩtindĩka gĩtĩ na thutha ũguo akĩndora akĩnjũria Ngai mũhunjia koregaya ngĩmwĩra ti kwĩgaya ndĩregaya nĩ mathĩna marĩa nyone baba nĩ atũtigĩire mũgũnda wa ĩka 46 akanengere baba mũnyinyi na akamũne title trust icio urona ungirutiga uyu wa tigo riu ucio igirigiri akera baba mũnyinyi atire no yaheaga baba mũnyinyi mathii kuo makiuga we manyoka auga we manyoka ri magĩũka kina ngobu na nĩkuo cũcũ arĩ ũgũkũ kina ngobu gĩkĩ ithe wa mami wa baba aheo mũgũnda nĩ baba akĩũrega akiuga ĩna manyoka baba akiuma ho agĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Ororo Ngai akĩmũcaria ĩka cigana monio makiuga nĩ mwega rĩu moka gũkũ macoka mũciĩ rĩ baba akĩra mũthuri ũcio atĩrĩ nĩ brother yake ingĩgakua mbere ũkanengere ciana ciakwa mũgũnda ũrĩkũ hatarĩ kĩũria ũkamagarũrĩra nĩ wandĩkĩtwo rĩtwa rĩake niĩ rĩ ũkũraigua nĩ ndamenetwo nĩ baba rĩ niĩ nĩ ndarĩ cube ici anake makorwo na cube tondũ nyũmba yarĩ nene kũngĩandĩkirwo andũ a wĩra maingĩhe mage ha gũtonya rĩ maneagwo nyũmba yakwa niĩ ngehera ngerwo ngaikare gwa cũcũ rĩu nĩ ndarĩ ki mũno na cũcũ na tata mũgũnda ũyũ rĩrĩa baba mũnyinyi aũregire rĩ ũrĩa wa Ororo Ngai akĩrega ũyũ wa Girigiri rĩ nĩ gwagĩire cira mũciĩ makĩaria rĩ cũcũ akĩra brother ĩno ya baba etagwo Gĩcũrĩ na Mbũi Gĩcũrĩ na Mbũi nĩ maigua mũgũnda ũcio no wa Kĩng'ori ona ingĩgakua nĩ Kĩgau ũguo nĩguo andũ a Nyĩrĩ maugaga Kĩgau ingĩgakua nĩ Kĩrumi mũgũnda ũyũ rĩ nĩ wa Kĩng'ori Gĩcũrĩ no igua ndeto icio ona ingĩgakorwo nguĩte ndũkanatonyie magũrũ maku kuo na ndũkanagahe nĩguo icio nĩ ciugo cia cũcũ na amerire marĩ hau na baba na mami na hatiarĩ mũira ũngĩtigao rĩu naniĩ gĩtiribũ gĩkĩ ndĩraingatwo nĩ baba mũno ngathiaga gũikara gwa cũcũ akaneana nyũmba yakwa kũrĩ andũ a wĩra rĩ rĩu niĩ nĩ ndarĩ ki mũno cũcũ nĩ aheangaga tũthiri ya ndung'ũ nĩ ũmenya mũgũnda ũcio wathire na niĩ ngiuga nĩ Kĩgau ndung'ũ rĩu cũcũ twendanĩte rĩu nĩ aheire ndeto ici ciothe rĩu rĩrĩa baba akuire rĩ nĩ arĩa matiũĩ nĩ nani nĩ ũndũ wa gũikara na cũcũ mũno nĩ atindaga akĩhe ndeto nyingĩ cia mũciĩ rĩu ona maũndũ maingĩ andũ njaragia ma mũciĩ matiũĩ kũrĩa ndutaga ũhoro tondũ niĩ ndatũraga gwa cũcũ nĩ tũngĩatigirwo hau na cũcũ rũcinĩ ahe ũhoro tũrĩ hau na harĩ tata warĩ na mwana etagwo James arĩ o gũkũ rĩu cũcũ agatũheaga ũhoro rĩu no nĩ tondũ niĩ ndĩ mũnene gũkĩra James rĩ nĩ ũrakora cũcũ nĩ arahe ũhoro na ũgima akĩnja ndung'ũ nĩ mũgũnda ũcio wagũrĩirwo Gĩcũrĩ akĩrega na ngĩmera nĩ Kĩrumi matikanatonyie mũgũnda ũcio magũrũ ona ingĩgakua no aratiga nĩguo nĩ akua baba nĩ twagayana baba mũnyinyi rĩrĩa amenyire baba nĩ akua rĩ mathire makiuga title nĩ orire na makĩoya mũgũnda my brother mũgũnda ũcio ũyũ wagayanirwo ũguo ũkĩgayanwo na my sister ũyũ wa Njirũ
no kuingirira na hinya wake wa usiasa mugunda ucio akarivuku etagwo henya eta caution he caution yekiritwo ni baba negekirwo ni my brother my sister tondu ari bungeri no arutire caution iriku mugunda makigayana gwenda ukwiro mundu uri wari wa mbere kwendia mugunda ucio thiini wa ciana icio ari akite nyumba ari ni fundi wa mahiga agaka agatigia nyumba kuma haria rento-ini na finishing nona akioire mbeca cia kamugunda karia gioka gikarento akifinish ndaingirire aibire nda hwaini umwe tawo gikandi aibire nda enyiri agitwaro thibitari muthenya ungi twakorire ari muku aibire nda agiturika aumire atahikire thakame ciugo ciina kirumi riu aya othe magaya mugunda tondu Wanjiru ni agaya ciana cia baba munyinyi nie ngianjiriri ngitumanira ciana icio ngimera muthie murie mamu wanyu kana mugunda ucio ni uri kirumi niguo ni mekunjigua baba munyinyi riria agaire mugunda ucio ri arikia kugaya kinina ta mieri iri ri akigia na thina wa prostate cancer agia na thina wa prostate cancer ri ni ngiririo thibitari general Naikuru eko operation ni athuri aria riri mundu wa dawa cia miti cia hituka ri ngirathi agakunda no na dawa nyua mundu agethithimukwo ucio niguo wari wira wa baba munyinyi riu riria athire gwikwo operation athecwo cindano eko operation ya prostate cancer ndokirire tondu dawa iria ciahingicanire na ki niguo no menya mugunda uria ritwo ni kirumi ni eka atia mandaninire mieri iria ugaya agekua riu nie ngitumanira ciana icio cia baba munyinyi ngimera nie ni njui rugano mugunda ucio no atigeirwo kirumi ni cucu na mwenda wega ri mucokanirie mugunda mutune tumugaire wakorwo ti uguo ria ina ataiyo ni risk no nyende uthio ngai iyo uria waendirie uria wari munene wao etagwo Mbogo niwe mukuruku awajira ndathi kumwira horo wa taito cio tucemanitie kija ndungu ndeto icio urahetika kuhe mugunda ni witu taito icio mwina cio thi mumenye kuria mugutwara atiriri muhunjia thina uria ina andu acio ri ukirite wa kurio ni magogo wagite kuigua riu ri ndari horo wa andu kwigaya no igwa ndera manager Julia kana ndiregaya niguo ndacoka ndira mutumia wakwa ndamwe tondu twina indo tutarikanitie na safini yo ikuria ciothe iriri ndamuingirio ngari niguo ndamutwara gwa safi safi ndamwira uria ndirenda ri akindora uguo akiuria muthuri korega na mundu ndegaga kimwira ti kwiga ndirega ni urimu itareka atia itarenda niguo tondu kaundu ga corona ngika ri niko gaturirie andu aingi thina riu ngai aranjira njire athuri magaya indo ciao he mundu mwatumirwo munabii ni ngai thiini wa maandiko nditinda ngigweta andu ni mamwe atumirwo munabii akirwo thiku ciake cia gukua ni ikuhiriirie erirwo put your house in order niguo kuiga house in order ni gwika atia ni kuigaya ni maundu maya riu ndiraria andu aingi ungitwiria andu aria tongu na mathina maria andu maturaga namo ni muthuri gukua ndararitie kiugo ona kimwe andu makagwa magoti-ini kuri atumia akumbona no maciarirwo ciana ici no cia guku Solomon yari okuo ugakoragwo githie mundu agithie guthikwo koromira atumia igana atatu othe makagwa igoti-ini na tondu makiri namo ni marenda mawira maya ri we mugutura mucirite ni undu aindo iriku icio ucio ni undu wa keri ni nyendaga gukuti tondu kiria hari ri ti guthoma ndirathoma no ni nyendaga ya prank ni twari uhoro wayo niguo hari undu ungi ngagia na kioneki kioneki giki ri araika makeina gero ni Kristo indo imwe ni cia goro itiguragwo na mburi na ng'ombe kana na thakame rwimbo ru ni urui ni rwa kiroho ni rwa tene muno ni Kristo akinduta undu ucio ri haria nyititwo uguo ni kioneki giki ri haoka araika ta 15 haha iguru marite raini atano reke ngwire tugane tuwe music no Biblia ya Shaitani ari muraika wa Ngai ni ari msanii ni inaga na muraika uria wahetwo ni rutha ni Ngai gukanyanga the coals makara ma mwaki maria me hakuhi giti kia Ngai ni Psalms yaragio horo ucio no Shaitani wetikiritie undu uriku rima yukire araika ta 15 ha marite raini uguo maria atano
manyinĩire rwĩmbo rũu indo imwe nĩ cia goro itigũragwo na ng'ombe thakame ya Jesu nĩyo yatoca ni manyinĩire rwĩmbo rũu marwĩ haha mũrĩka oyaga ithagu ũguo ma ndona ũrĩa tugaga keyboard ĩraruta thauti oya ithagu ũguo ngaigua thauti ĩngĩrũma hau itarĩ ndeka atĩa ndaigua ngĩrwo ndũng'ũ thakame ya Kristo tosha kila kitu indo imwe nĩ cia goro itigũragwo na thahabu kana ng'ombe kana thakame ya ng'ombe Jesu Kristo nĩwe thakame ĩrĩa ĩkĩte atĩa yagĩrĩire ũndũ ũcio nĩ ta kuga atĩa nĩngĩraga na worship gwakwa nyũmba ngehingĩra bedroom ndarĩkia kũheo tũirio nĩ my wife rĩu he gathaa keho arĩkia kũrĩa rĩ nao matikĩrĩ sitting room niĩ ngahingũrĩra TV gwakwa ngakĩra worship rĩu ũkĩina rĩ na this is entitled to everybody who is saved ũkĩina rwĩmbo ũkĩthikĩrĩria worship rĩ ĩkaingĩra thĩinĩ mũno ngaigua ndatonya ndonyete rĩ ngaigua araika arĩa nĩmokire thutha wakwa worship mara worship hamwe na kĩ ĩyo rĩ nĩ standard ya igũrũ mũno ya salvation thĩinĩ wa mũndũ no nĩ koragwo grantĩtwo mũndũ wothe ũhetwo roho mũtheru ũguo ũngĩenda kũigua mũgambo wa Ngai rĩ taingĩra thĩinĩ wa worship wega thikũ ya mbere ya kerĩ ya gatatũ ũgĩthiĩ ya kana rĩ ũndũ ũyũ nĩ ũhingũkaga rĩu nĩ ũkoraga ũikarĩte nyũmba ũguo wakinya hwaĩ-inĩ ũkaigua ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũrenda no worship ũkamĩkĩra wanjĩrĩria kũina ũrĩa ũrona harĩa screen-inĩ ũgatwarana na nyĩmbo iria wendete rĩ ũgĩthiĩ handũ hangĩ rĩ ũkaigua no wakuo nĩ roho mũtheru nĩ agũtwara standard ĩngĩ rĩu nganjĩrĩria kũigua araika makĩina thutha wake na he hingo ngũrĩra rĩngĩ nguona ũndũ wa njĩkĩra kĩeha ta rĩmwe mũtumia ũkĩte akaruta kana agagate o haha haitũ ngĩti-inĩ hakuhĩ na haitũ ningĩ ũkĩra ngakora kana gaka karĩtwo nĩ nyau no nĩ gatigĩtio private place ngaigua ruo koria Ngai gũkũ nĩ naku ngarĩra rĩu ũrakorwo ũrarĩra Kristo agakuma na thutha na ndĩrakwĩrire Kristo agĩgũkuhĩrĩria he manukato he maguta manungaga wega rĩu agĩũka ũkaigua nĩ anjigĩrĩra kĩande guoko akĩnjĩra cool ngiuga atĩa pole nĩ ũrongera mũndũ atĩrĩ tulia akanjigĩrĩra guoko kĩande rĩu acoka akanjĩra ndĩrenda umagare rũciũ rũcinĩ thaa 11 ngumĩrie bara umĩre bara ngoya ta Philip mutumia ũcio nĩ ũkũmwarĩria na nĩ ngũmwarĩria ũrarutire kana ũrate harĩa na Ngai nĩ aronire nderũngũire wĩrire ũhonoke akamaka njũria wamenya nakĩ na gũtirĩ mũndũ ũronire ngamwĩra na niĩ ndĩramenyithirio nĩ Kristo nĩkĩo ndoka ha indo imwe nĩ cia goro na ũtungata ta ũcio rĩ wonekaga nĩ mũndũ willing na ti kuga ti available wĩho tondũ he hingo njĩkĩraga worship ũguo ndĩ ngari-inĩ ũgĩcoka kũrora ũrakora wĩ worship wĩ ngari-inĩ ũgakora ndũrĩ wiki ũgakora ngari-inĩ ndũrĩ wiki rĩu Ngai nĩ arehire araika haha marathiĩ makĩinaga rwĩmbo na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩega ta araika acio magĩũka gũtũhundumia tondũ nĩ mendete huduma iria ciumaga thĩinĩ witũ tũkĩglorify Ngai onao nĩ gũkena mekaga atĩa ũguo rĩrĩa ũrakira ũgaikara ũrĩa Ngai arenda rĩ akoragwo atũmĩte timu ya araika nĩ ta rĩrĩ ndĩ kĩhĩrĩ nĩ twendagia matunda mũno gwitũ mũciĩ twarĩ matunda mĩtĩ ta 300 ma pears rĩu hingo ya pears nĩ twarĩ mbeca mũno rĩu nĩ ndaumĩra kambĩ he handũ ndamenyerete kũgũra ha mũthuri ũngĩ wĩtagwo ithe wa matherũ mũthuri ũyũ andĩkĩte hau ndathiĩ ndaingĩra hau hake ndendagia matunda mbeca ngacoka ngahũra bathi ngaciganĩrĩra ũguo ngekĩra mbahaca rĩu ngĩumĩrire kambĩ Sunday kĩhĩ ndaingĩra nduka ĩyo ndetia soda na mũgate mũthuri ũcio akeraga arata ake makĩhũtũka ũkai muone kĩhĩ kĩna mbeca gĩkĩrĩte andũ arĩa rĩu nĩ ngwenda rĩrĩ andũ matonye mbere andũ nĩ matige gũtuĩka kwenda gũikara hacarũ tondũ andũ aingĩ nĩ mahũrĩra thimũ mũndũ akĩnja pastor ingĩka atĩa tahoera njigue mũgambo ũcio ta ũcio ũraigua ingĩ nĩ thĩnjo tondũ rĩ mũhunjia maandĩko manjĩraga ũngĩrora mũtumia ũguo na thutha ũmwĩrirĩrie nĩ wagwa kĩgeranio what do I do nĩgetha ndike kuona ũndũ ũcio nĩ kĩndũ mũndũ ũcio rĩrĩa ndamuona Shaitani akona tarĩ wega ngarega gũcokia maitho makwa hau na akodi ĩyo siwezi
no ti kororogwa ria keri ni momehia riu ria keri eheria maitho na ndugacokie ho niguo ko nikuo kuhotana na reke ngwire wakorwo hari undu iraithi ni guthii uguo na riri ni guthii uguo na mufu ya Ngai ukoragwo ri undu iraithi uri utari weka atia no ndu ria fani gutiri undu ono mo kumaga na thutha no wendire uhinge matu maku uge turenda kumenya no gutiri undu ono mo wikaga atia ukumaga na thutha wanja Ngai arogutua murori wa itura Ngai agutua niwe washimeni hakuna kitu itatoka nyuma yako ukose kujua maundu mothe mokaga meikite atia riu twaria uhoro wa vision riu ri ndenda kwaria uhoro wa riri wa makanitha igwe mwene njiriga gwika uguo ngihoya ri ngoragia Ngai ingiurio ni andu kanitha uria ingituma andu ni uriku ngioyo ni muraika wa Ngai akinjiga handu iguru uguo agicoka agithondeka gacagi mbere yakwa no na tucagi icagi ta iria ciari ta kamae kana gakoe ndikana no ingira icagi icio gikigwo mbere yakwa nikiona kwagia gatuma gigitiririo muhu ciothe nyumba ici igituika na muhu mutune ngirwo gutire kanitha ingiiganira kanitha ici ciothe mundu araingira akinjaria tikuo ngoragwo riu Ngai akanjira njire andu Ngai ndakoragwo kanitha-ini Ngai akoragwo ngoro-ini iriku no mungicemania andu eri atatu mwina akodi imwe ri Kristo ni akaga atia riu thina uria twinaguo munene umuthi uyu ri andu aingi ni marageria gucaria Ngai makanitha-ini mariku na tiguo kuri no tungicemania na atari na Simon na muno ri ongi twi akodi imwe we ni uraigua ni wenda kumenya Ngai na ni ndenda kumenya Ngai Kristo ni okaga gatagati-ini gaitu no gakoraga ni areka maundu no gakoraga Ngai ni aramuvu no gakoraga Ngai ni areka maundu maria mataroneka thi iriku tondu tari uri ni ngingira gwakwa njuge na mwana wa hiana ta murwaru rucine tumutwara thibitari tondu ni oguo tu ni rucine tukwika atia umutwara thibitari ungihingica bara kana uria onaga andu magika kiara kingi uguo mekaga mundu ni unginjika uguo hingure gicicio ngwire we ni menyaga we ngari yo wathie nayo ku wathie ndikinya either turike kuguru kana ike kiundu kingi njoka ucikora ni nyona riu kai kuri andu meheshima no heaga uria ungigitio Bishop witu atwirire ri mathiete America agakuo ni mundu na ngari ici nene no aramuruta mucemani-ini amutwarite mucii mwana kecio ni muhonoki ni areka maundu manene muno kanitha-ini no ahingicirwo ni ngari ingi uguo Bishop aikarite giti gia thutha akiruta kiara kiria athi kwihura agikora Bishop amurorete ri akimwira Bishop rimwe mundu ni arakaraga ukabidi muonie ndaririe no gutheke kiria ukanitha ri mundu ni atiga guthii gucaria Ngai kanitha ni agiciragia ni kuo Ngai ari niguo riu ri he soda ici thondekagwo guku ri imwe yacio na ni njiru na andu ni maciendete muno soda yo ngimigweta ri Ngai ni aranjira wa muthondekere wayo ina kaundu karatuma andu magie cancer ati soda soda imwe kuri kola kuri ndu nona tu soda tu thondekagwo twa uguo no soda yo ni ya black ina kaundu ikiritwo thiini wako wayo karatuma andu magie na mirimu yake yada no coke umenye Bill Gates he igojiriga kuona ngiro ya mitandao-ini uguo twirora tu video maikarite handu makiuga thi ni rendwo eliminate bilioni cigana ona cia andu nigetha andu manyihanyihe undu ucio anjiria Africa nikuo kwa pointirwo atia nikio rona Southern Sudan makirua makoragana na gutiri mundu ramoria nikio rona agency guku andu makiuragwo na gutiri kundu muguthie nikio rona Tanzania mutumia umira ona darama kandu makua emu ya andu aria mari iguru ri ucio ti undu hario ucio metaga umoja wa mataifa kana whatever ri human right ri matingeriria tondu ciri andaki that big family those big ya tukimete thamaki cio nene maugire process ino ya kunyihia andu ri ni anjiriria Africa niguo riu ri ona riria gutwikire ni mwahurwo mwakua youth 5,000 ri icio nene ona ti president icio nene mu president ona ke ni muoha iguru ri undu riku tondu ni undu waikarirwo thi kuria iguru ukaririo ukeko tondu riu ngitara ri tariu riria muthuri uroragirwo etagwo muthuri uragirwo ha muithiramu atora something no America na Israel ma hakite ginya CCTV karafaci ya bara cia hakitwo ciothe
gutire kindu giathiaga na mbere. They have the technology. Rora bururi kama Uganda ni ingiurio no njuge tucenjie process ira twenda thiini wa thi twikire process ya mundu gwathanaga miaka 10 njuria niki andu aria othe manathurwo ni Ngai thiini wa Old Testament ya uri Samueli King Solomon no watongoririe miaka ogwo akeherio ni Ngai atakuite ni Ngai atakuite uthamaki-ini ni umwe kana eri na gitumi kiao gia gutuma meherio ri ni kuonia Israeli njira iria tari agirire no Ngai arekaga matongoria wigua Biblia kiuga atiriri agiuka ng'ania gitongoria bururi uyu miaka 20 ni undu wa waganu wake Ngai akirekeke atia process ino itu twikirite ya miaka 5 thutha wa miaka 5 tukakinyira ri ni no njuge ti yao Ngai niki angikorwo Ngai no watumanire Samueli athia gaitiririe Saul magutari Saul aneo gitiri aikarire nginya riria aremeire Ngai nigetheke atia gutire muthamaki uri woka Israeli akaheo limit ya miaka 5 ati wenda kune giti kiu miaka 5 mundu eheragio ni undu wa mehia marekete atia system ino ya guikara ihinda inene ta riu tugarurire ni ngiurio ino tuthurana na miaka 5 ya thirari tumiekire miaka 10 tondu hingo ciothe tugaga mundu mwe ni tutamu tika ni riu ndiraigua makiuga ntamu ri na kaindi mujia no korwo na kifaru njuke na banga ngureke undeke we atari ngwambure ona atari waki ndakuriria muthenya ungi ha mundu ai ari opposition na hotane riu no iho na hoto tutitigie rimo don't waste your resources we should focus some Uganda kono ugithoma history ya Uganda ri Museveni atano kari kwari uragani uri utari weka atia niguo koma president wa gathara miaka 5 akoraga andu Idi Amin Obote ruro sijui meta kwao gutiri mundu okaga kaga kuraga mundu tondu system iyo nayo shaitani amihingurite kamitonyia ko guku riria Museveni okire akihurana na akioya gitiri ni no njuge wira uria urutitwo ni Museveni thiini wa Africa ni excellent tondu kuma riria Museveni oire giti kiu gutiri gwakuo Uganda ni no njuge miaka iyo ni muruga ni miaka mingi ikarite akaregera gathuri no ni no nyone tari wega tondu gutianinaga miaka 5 uria oka ni kuraga andu nginya andu makanyiha gitirifu kiu nikio waigua ciana ire iyo guku Kenya ciendagio Uganda kahinda kau Uganda kuraguragwo ciana ni iroraga guku Kenya muno riu gutiri bururi wina need tikari ari maragura no gitikiriria mundu wothe wanaia Nairobi mwana ciothe manyitagirwo muhaka wa kuingira Uganda tondu andu acio ni matwa mekaga atia riu ni maciaranite na gukagira niguo rora Southern Sudan niki kiratuma America ehere Southern Sudan magatigwo makiuragana na matiramaka tondu wiru yao wendi wao ni andu aingi makwe thiini wa Africa nigetha ma balance the equation kitu ingine ni hi ni tutige kwihenia ati kuri higo kuri agirwo na twathura maguta maona tungithura muraika Kenya juria niki mundu ria ndirahete wira wa metha ino ri adorogwo ngimikuwa arigwo ni uria nginjira ngiriha niki yarora indo icio riria riga kwendia riria riga kwendia riria riga kwendia arora kiria riria riga kwendia arora ngo igua kena riu mundu cio akwira rathimo na nikugura agura ti gukuya kwe riu ri thina uria wikuo ni atiriri muhunjia niguo wakorwo kawira karia turarutaga tau no na wira no inaguo platform ici niguo nako Ngai no aguteithio ge na TV ta station ici nene fiu tiga tutu tunini iria rario kuma thaa 1 ya rucini thaa 10 ikarare githio ria cikaga atia manjagio oha mundu uri ongiandika hau atuike no ri thomaga news ri ni ucio ni umwe ni andu aigana mathomeire journalist Kenya maruta maira mariko na wete kwa ni kwenda gwitikia ri no na ukuthia street ni ukigura tamenyera kuragia mundu we wathomire nginya kutoni ndi wa form form 3 na ndagwete ndina degree urakora nginya mundu ungi ni engineer ndimahurira thimu hangona yandikite engineer so ndimuhurira thimu anjira nie ni no kurithia ndarithia ng'ombe mucie tigitwo niguo ĩyo nĩ issue ĩngĩ ĩtukuĩte ndĩrenda tũthiĩ ũguo tũrĩkĩtie niguo he thwiti ĩtagwo gum chewing gum na thabuni wa muthemba wi kabandĩko handũ igũrũ mwena ũmwe na ũgĩthamba na tũthabuni tũu gatiumaga
indo icio cierĩ nĩ ciĩkĩrĩtwo ũndũ ũtarĩ mwega thĩinĩ wacio atĩ ona ũngĩnengere mwana arĩe ahianaga ta ekũhũgũya. Nĩ ndĩrakwĩrire ũhoro wa thwiti ndĩraheagwo nĩ mũndũ onake ndoĩ. Mũtumia ũcio rĩrĩa andaririe ũhoro ũcio hangĩ ũhaĩraiti tondũ nĩ andĩroragĩra, athire gwake mũciĩ akĩruta thwiti iria ciothe atũrĩte ahetwo nĩ athũngũ agĩikia kĩoro. Rĩu wathiĩ wagũra kĩndũ supermarket warĩa kĩarehere mwana waku thĩna, ũgĩthiĩ kũgũra indo over the counter rĩ, ĩraga Ngai agakuonia rĩrĩ, what are you buying? What are you buying? Tondũ nĩ ũkũgũra kĩndũ ũtũre wĩrirĩte. Wa mũico nĩ ũyũ, dressing code. Mũraika atũmirwo kwa Joshua akĩrwo ta mũrute nguo ĩna gĩko mwĩkĩre nguo theru. Niĩ rĩrĩa rĩothe mũhunjia ndanaumĩrwo na Kristo anyumagĩrĩra ena nguo ya white ikinyĩte magũrũ na nginya ha na nĩwe Ngai haha. Niĩ rĩrĩa ndanaumirwo nĩ Kristo anyumagĩrĩra atĩa? Ona John ona akĩnyumĩrĩra ngiuga nĩ mũgũrũki, ndarĩ akorwo akĩrus code yake ya kwĩhumba. Nĩ egwĩkĩra igoti tihũre bathi nona mũkũnjo wana ha thutha rĩtumukanĩte ũguo rĩgoka nginya haha, nĩ ũgũkora nĩ itarũku haha, wakorwo nĩ shati ĩno ũgakora nĩ itarũkĩte gakinya ha. No mũthuri ũcio nĩ mũtheru, kĩrĩa kĩratũma define wone ta atarĩ na morĩ nĩ gwĩkĩrania indo. Nona ndiũĩ kana nĩ ũrathiĩ kũndũ kwĩ maĩ wĩna kĩratũ gĩtarũku kĩa ngothi gĩgathiĩ maĩ-inĩ gĩgathera okaga huana ũguo. Dressing code rĩ thĩinĩ wa mũndũ rĩ nĩ ĩrabatarania mũno, tondũ rĩu rora mũndũ akawĩka ũhiki, gĩkuo kĩrĩa kĩrĩte kĩero gĩkinyĩte ha arakĩruta gĩothe nja, ũrona kĩ kĩero kũrĩa athiaga kanitha rĩ kwa maximum rĩ waraka ĩno rĩ he hingo bishop okire kanitha-inĩ tũgĩthiĩ Sunday tũgĩkora gwĩkĩrĩtwo karũgiri ka buti 3 haha mbere harĩa andũ maikaraga harĩa itĩ cianjĩrĩirie rĩ hagekĩrwo karũthingo ka buti 3 kena tũmĩrango ka entrance harĩa na harĩa, no nĩ karũthingo kega ka mahogany. Rĩu rĩ nĩ ndendire kũmenya kĩrĩa kĩratũma mũhunjia ũcio eke atĩa. Nĩ ũndũ ũrĩa funny, the financial arĩa masupportaga kanitha ũyũ rĩ atumia aingĩ rĩ dressing code yao nĩ njũru. Rĩu nĩ wakora mũndũ nĩ okire kanitha na nĩ mũtumia nena miniskirt nĩ aroya kũgũrũ akahĩngĩcania atĩa. Rĩu rĩ Ngai anjũririe atĩrĩrĩ, nĩ ndendire kũmenya na perspective ya Ngai. Ciana iria iraina harĩa na ingĩ cirũtĩtwo na gũkũ street-inĩ nĩ cokora, cikoretwo irĩ macokora, nĩ ciarehwo harĩa na gũtirĩ ũndũ itoĩ, nĩ cira perform. Mũtumia nake wĩhete gĩtĩo rĩ nĩwe amagũrũ akĩigĩrĩra kũgũrũ kũrĩa kũngĩ igũrũ rĩ mwana eka atĩa? Ona ĩyo nĩ direct curse. Direct curse kuma kwĩ Ngai. Rĩu rĩ no agwĩka ũguo nĩ ũrĩa watũma wĩke atĩ ũrĩa wĩkĩrire ũguo. Rĩu rĩ nĩkĩo mũhunjia kĩrĩte kĩ gĩcoka rĩmwe maximum na non Crisco Ngai akĩnjĩra nĩ ndĩrenda kũhũthĩra Crisco, no atumia ndĩmerĩte magĩe na dress code yao ĩkorwo ĩrĩ njega, matiranjigua nĩguo ũrakora mũrũgamĩte na mũndũ ũguo kũrĩ ũtheri nĩ ũrona nguo ĩrĩa ĩkĩrĩte through meciria maku mageka atĩa. Na rĩngĩ mũndũ ahaicire harĩa kĩgongona-inĩ no ũratongoria ũngĩekĩrĩte nguo nyitu na thutha, na niĩ nĩ njĩra andũ kaingĩ ũngĩmenya nguo ĩrĩa wĩnayo nĩ ĩronania mwĩrĩ waku na njĩra ĩtagĩrĩire rĩ ĩkĩra igoti ũkũhinga, tondũ na ithuĩ arũme he nguo twĩkĩraga warũgama mbere ya andũ ũguo makona haha rĩ haha ti mwathani, nginya onage nyororo yumire nĩ ĩkire atĩa, ĩkĩra nguo ĩrakũhitha. Rĩu Ngai anjĩrire nona rangi ũyũ wĩhakĩtwo nĩ atumia aya ndatwarĩ Charter Hall kwĩ mũhunjia wehunjagia kũu warĩ wa Crisco etagwo wa Yero. Niĩ tũikarĩte kũrĩa hingo ya mahoya rĩ ngĩanjia kuona atumia arĩa othe mena rangi mũtwe ĩtwo kara magĩtoga marauma mwaki ndogo. Ciara ici rĩ nĩ Kristo akĩnjĩra niĩ rĩ mũndũ rĩrĩa adecide kwĩhaka rwara ũguo rangi rĩ andutaga mistake straight. Ndĩtũtirĩ nayo haha tu arrangement ĩno ingĩũka ndĩ mũgeni nyanjĩrie kũmĩtwist njuge ĩhĩ metha ĩno ndĩagĩrĩire ũũ mbere ya kamera, ĩno ndĩagĩrĩire ũũ, njagĩrĩirwo nĩ gũikara mwena ũcio. Nĩkĩ ndanjĩrĩria gwĩka aya na ingĩkũria we ũrona ta itakũmenyaga ũrĩa ndĩreka. Rĩu nake Ngai oragia kĩũria kĩu auga nĩwehaka ndwara, anjĩrire the moment wehaka rwara rũu wanduta mistake straight niĩ ndiakũmbire ũrĩa wagĩrĩire. Rĩu ũgakora mũndũ ekĩrĩte rangi ũkanua, rĩu nginya rĩu roho wa Ngai akanjũragia
taro nawe ni mukumbi we nwe hakarwara ruru wanyoni atia ni ndia kumbire uria kwagireire ndirarwa nao niguo urarwa na ndirarwa na Ngai ngirwo nothing else kwaja henya mwitagwo ina ri ikiragwo guku igatonya ajiri iyo tonyaga thakame straight ithia guthukia thakame thiini wake riu ngero mundu no nginya hagie tofauti ya mundu na mundu toi Ngai nitugie na kindu kingi ni mundu rume gwikira nguo cia mutumia sakas gwikira nguo cia mutumia tathe tariu yo nguo ya mutumia wikire kugu maandiko-ini imekataliwa na maandiko it's a curse wewe wikire nguo cia mutumia uguo maandiko maugite mutumia ndanakire nguo cia mundu rume na mundu rume ndakanekire nguo cia mutumia let's call it a spade uguo ri ni ndi na apology ndirenda kuhoywo na ndikuhoya ni undu aria madressa uguo nigetha mathukume na mundu ucio ni gukora agithie wega muno agathia hitukite ambararitio muno athiite tondu areka undu uria shaitani ekite ate endete ndirario uguo ni kwario ndu haha thiku ici ni wamenya ni marongererwo nginya icindano mwiritu wa Nigeria arathire kuongererwo na thutha araturika arakua kwi mubunge njui mubunge mutumia wake agathecwo cindano nyondo eko operation nigetha irugame riu ndamuragia why do you do this athie kwiko operation nyondo athecwo cindano niguo irugame kararugamiria u na ndareka uguo ni undu wa muthuri wake lifting by the way no ti muthuri uratuma riu ni mangoraga ugakora ni mahurire thimu tondu mundu ni backfire ni areta tuhoe nigetha undu ucio wike atia watheca cindano nyondo nigetha iko operation irugame na ti muthuri uratuma muthuri nake nduragi arutia Nairobi akinyitie Meru ari mubunge rimwe tene riu ri ngurafaria kaundu haha Simon ri ogutura na ri ogutura ciana ciaku cihoyagire teroga hingure ndirisho ndigwo rugari muingi kana ni ndireka ate hingure on ndirio ha muthenya umwe ri ndikana kanini ri na ngwaria ni undu wa dressing code mami ekira miniskirt let me speak this no ni ngwaria na ruo to ndari kindu studify ni undu wa dressing code iriku ino ikuri undu ngikora mundu ikarite nyumba murore uguo oneka ni kuguruka na wina ciana he mutumia celeb ndironire ikirite video ikarire kioro agiteithia twana twake tumurigiceirie haha ne kioro akinyitie nguo haha celeb mugweta Ngai ku ni kugwatia ciana kirumi straight atiriri we muhunjia connection ire ndikagwo ni shaitani ni Ngai utuma maundu mage makinyanire maundu macio mana shaitani ndarikie nawe hau riri utaikarite wega kuguthe wikare utari Ngai-ini uguo amenya wina roho mutheru endaga tunywo hingo imwe ri nyumba itu yari ya ngoroba no ciana cikinya thaa thita igetha guthii gucaria gia kuria kiuka ndengerete kuku githii hingurite murango wa kiceni haria ari ri kona-ini he andu mami athambagiria nguo agacoka akoya mai macio agaita ni iguo ni ngoroba ni ndagukire ndengerete ekira miniskirt mami ndohete cuka ndari nguo ya thiini ndire ndari undu ucio handu open uguo nona na ko ni undu uria mundu gani ndana confess ni undu ucio ndenda kwaria tondu bicio ndiri ehera meciria-ini makwa ndokire ndengerete takana na I think I was in study 5 ngiuka ndengerete ngiuka nyigirite nyumba riu ndengerete njugite gitanaga mami riu ndengerete ni araigua kuku ngiuka hingurite murango o ta mwana wa kaida ndengerete nigetha ndore kiceni haria riko-ini ri kahe kindu ithuĩ ni twakuragirwo maguta ni baba mariri makuruga chips toto ria kinangofu na mami ni arimaga waru wega biu uguo ri wathiaga ukoya waru ugekira kirairi ko kacuhia chips ukaruga riu ni nginya turi anini ni twika mutugo kariku riu ndagiuka ajerie kindu nguria thaa mugwanja nie no kuria mami na mirire hau na miniskirt is why I'm feeling pain ndari nguo ya thiini ndeka atia ni gucoka ndacokire na thutha ngiura nie undu ucio ni undura nginya umuthi
kahinda kangiri nona ndina ciana kehinga ndicio tu nona ndina ciana na nona ni ndona video no nducio ni kindu kiria ndigagiriria maisha makwa ni ndikanaume bedroom yakwa uguo tondu ndina nyumba ina bedroom ta ithatu hitie njemanie na mwana wakwa atari na nguo ringi akiuma bafu kaundu kau ni ndikagiragiriria muno uria wothe ingihota riria ngutura na ni bedroom yakwa ndaingira ihingagwo na kuburi na mutumia ni oi hesha fiena thiini wa bedroom na hari na jecuragio handu iguru angiingira bedroom ndaingira nyumba no nginya hiko mwana ndakae kuma na kuu na ngoma ciake ngore ringi ndakinya ni nguruta nguo iria ciuma nacio ndina kamujuku wapi guka gakore murago ti muhinge ucio no watho na nie ingimenya ni ndenda kuma na ciana ni hingo ire hariria ni njiraga mamu wao kamera na alige sitting room ngamuhore athimu ngama mimi nataka kutoka sitaki tupitana na mtu hapa riu ri ciana ciakwa ni cio undu uriku tondu ningeragia kurigiriria riu ri my father in law ni eriga gukua akirwara arwarire murimu atarehota nginya guthie tukimutwara mucii akigwa ega agicoka guku Nairobi murimu ugi uko kimwehera riu tondu ehirwo ni murimu ri niwe ni agwithiera kioro niguo muthenya umwe ri akihurira my wife thimu akimwira mwari ona ngiendaga ri ni ngwenda uke undeithie riu ri niwe ni mwari athi kumuteithia ate ukikora mirire ni kiugwika atire terire my wife kigo gike ndukae kwenda kuona njaga ya baba wanyu ta uria ndonire ya mami nona nduraga ndiriraga uguo ri angikorwo ni ndikirumi gia kuona njaga ya maitu ri we na ndukae kuona njaga ya mundu wanyu umwe circuit ndikarike reke ni ndakorwo ndina leakage mwena uyu ri mwena waku ndugakorwo na ki my wife akijana eto ni baba na tondu aramwita andu aria mekuitura ni marauga ethirire kioro athukitie nyumba yothe kimwe reke ngwire reke my wife akwire reke mami wa baba wanyu akwire nyumba yo no ndugatonye nitwageng'anie muno na my wife akijana reke thie tu ndimuteithie ngimwira ona wathie ugora baba wanyu ethirire kioro na ni ukumuona njaga na ni ukurikia circuit ire itendaga audio itendaga iki atia ituike complete tondu wathie no ukumua my wife ne igwire ali na thina no ndaika mwisho ri ni athikiriirie ngimwira githi tutiratwarire baba gicagi acoka igwa ega aroka guku na ruga ndekwenda kuikara kuinuka nie ne ndirikana rimwe twathire Kenyatta ndiciritie twathie Mbagathi hospital murwaru nie thiete ndiciritie ni muthe ndathie kuona thibitari ri mimi nikatangulia mbele ya watu wengine juu alikuwa ananipenda ndakorire hingo ethirire kioro na asitire heria tajira ko ndari mwepesi wa kufanya mambo ungeathira wapi kweheria nie riria ndonire gitando ria hahua noguo uguo haha ikarite ngithii kweheria uguo ngiona ni ndona kindu kiu andierire mundu ndathire nyumite andiaririe na my mom ni ro ni okite nio magicokire magiuka thutha wakwa magiuka gikatia muhunjariria gutura ugerie kurigiriria njaga yaku kuri ciana muno tondu ni ndonire muiritu ucio ete mbica agekira TikTok na ni muceke muraihu agucitie nguo igakinya haha twana twake twiri haha tugakenagirira na muiritu ucio ni mukurino we ugererie kurigiriria kindu kiria kingirehe thina gwaku nie ni ndonire njaga ya mami na ni nduraga nginya umuthi uriku itoi ndamionire ndi mwana ririo gutura. This is a very important message. Ino ni message ya goro muno na ya bata muno tondu no na ngoma ici iranyita guku andu nie ndingithie Mombasa na ciana ciakwa guthambira kindu kiria kiumaga Mombasa kia bata muno ni business na portio ni tumaga wira ucio ruto no andu aria makoragwo me Mombasa na muikarire wao misioni aria mokire Kenya a mbere Mombasa moka menjeirwo irima mathikirwo me muoyo nikio onaga udomanti uriku ni nyumba cia ni njui Mombasa nyumba nyingi ni cia ndoro na mabaa na nyeki nikio tuthia kuona ta imagine ugithie Mombasa na mwana waku utari wona nyondo ciake agekira mbura na gathurari kangete tondu Mombasa muri mugatonya mai ni mwena ciana very dangerous na nie
ona ngihura ni tutingikira Mombasa na ciana ciakwa tuthie beach-ini ehe to ni ndamenya ndithie na ngũ iria ndina cio ri reke mathie ndikone ta imagine na ni nyonete kaundu kau na andu makoma guku Mombasa ri niguo guikaragwo mwana waku utari wona shape yake ya mwiri ugekira nguo ya guthambira nayo ugekira kinyatho ko murutite ino ni ndigiuma bedroom na githuri shati itari shati itari ndigiuma bedroom tucemanie uguo na mwana wakwa itari shati na ndiikira kinyatha ehe muvuto ni ndakinya no ndacenjia ngui ya ndina cio ndaigua ni ndituri njikira ngui iria njikira ndakinya nyumba nguo itaranyita mwiri no ni ndingiuma na shati uria mundu mara na shati ati ni tumegerete katakati ga ciana itari shati no riu ri mwathi na ciana Mombasa anyway buja tikwaria ndiraria uru niguo ndiraria tondu ni nyonete maundu mariko higwe mwere ndathinire ndikayo na ndira andu mari indo ciao niguo ngithina muno ngiruta mifuto mugwanja na shati mugwanja na magoti na gicoka ngikira iratathi ria naironi ria eru ngikira hanga ngimenya to ni njurikaine kayore ri kengendie kibira niguo hathire ngiciendia ngitigia mufuto mwetu kiothe na ngiheo ndana ni cia kwenderedia business ya hingukira hau ri giuka ngihingura nginya nduka ngarangurage nguo na mbiru ngatumurira ngara ngiro ndugu wi muremi muno ndurautaira akwa ni undu wa kabiacara gwaka kwagira kwendero go ndathia ngendia ngiri imwe tukaria rucio ngendie ringi gutire wira ugithira riu hari undu uramakia andu maragura migunda na guku mumite akayore na kuria kungi ukehinyanirio ukagura kaploti no gaka ugacoka kanua ndugeka atia ino ngona muhunjia na thia na ngari nene ndari agura ploti akire ciana cio ciake kiu uraria nikio kirakuria ni andu aria mahurire thimu makinjira uria megwikana ni magurire ploti riu mathinite mundu ndahamenya nikindi mamuria wariria atia wagura mugunda weraga andu atia aria urona ta magukirite na matire nona muyaguri ucio we nduri ploti utinda ikarite nyumba cia gukombora muhunjia ithuothe tutingigura niguo kuna wengine maisha yao hawatanunua megutura cia gukombora na megutura ungitara nyumba iria kuria muikaraga uguo na aria makite itonga guku ni cigana kairia gaka no gakinyi itonga 50 si kwina nyumba o mundu akite nyumba ya gorofa ithano muhunjia ria kiria waheo ni Ngai riu niguo kiria ukuhotithia uige no ndukanaigire ciana ithuĩ twatigeirwo ni baba mugunda na milioni akaciarĩ 3 bengi micio nicio twambire kuriha mathirĩ tukiria marambuca mugunda kuri matari riu ndamũragia nĩ ciake waigaga nduri wenda wanyita mutumia waku mwathie kuria ri tiga utinda ũkĩũria nĩ mbeca cigana wakorwo nĩ uhetwo nĩ Ngai irio kĩrĩa ũrĩa ũrarĩa nĩkĩo gĩa nĩ andũ aigana ũrona makuĩte gũkũ indo cia ikagayano njĩthĩ gũtirĩ na hingo ndwarĩaga twĩna mũthuri twarĩ nake Kayole wakwĩrĩire Kenyatta na kĩbeti kĩ haha warĩ wa matatũ kĩa 45 mathire magĩtwo iruga nyama makĩrugĩrwo nyama kwa forward agĩtarũrwo mara tondũ anyuaga kamũgate na thubu mbũri arĩa nyama ciathire itarũrĩte mara akwĩrĩire Kenyatta haha ngwere na kĩbeti kĩna 45 no ũraigĩra indo rĩa kĩrĩa weka atĩa wona na ndũkaneime na uhoro wa gwaka nyumba ya milioni 8 10 ina bedroom 5 ugacoka ukarera ciana ciaku ciothe igathi ugatigwo ko wao higa waka foundation ya nyumba cia gukomborithia ukomborithagia nyumba iriku he mutumia murata wako mutumia ucio ni mutongo niguo itonga no ni kuri itonga na itonga wekuo mutumia ucio ni mutongo na thaa ici ri ni ari mucii munene muno itagutinda ngigweta ndakamenye niku no thaa ici ni umire ku ikaraga mucii munene to ni ndanathi kuo na agia Burundi aumire kuri ikaraga riu ni gukomboraga nyumba koraga riri estate ni yako estate njega we igakoma apartment ni mukombori ndamuririe riu nikibikaga guko akinjure riu nyumba yo ni yake na mundu aiguaga ero ni riika nona haria mathikire Betty Bayo hau uguo he nyumba radio milioni 90 yakitwo gutahe na mathagu riu ndĩramĩrorire ndĩndaigua kĩeha niguo nyumba ĩno nĩ mbongarũ
ndikombori andu maikare ni uria ina goro tondu ina gorofa icio ona urakombora yake nyumba ya gorofa ine turakombora ina gorofa icio ona no komborithia andu kana ukiuga ukimikomborithia andu maikare mundu ucio akimiaka ri ari na maono makuga nge mucii gwakwa ni ndirarega ciakwo no ni iguru ria bacici muhunjia niguo wago no ahota kurugamia nyumba teno ya gorofa ri wone ni anjiria gukurehere mbeca ci mwisho wa mweri ri na ndukiri urakikura ri akageka mucii kega niguo haithuru ugiikarage no ni ndukunjira wambe wake nyumba na gukura gurire broti uraka bagoro ya mikara ya milioni 50 ukorage andu acio ta ugithie gicagire arimu nio makorona nyumba iria njega maheagwo ritaya ukorage nginya ni maraga gya kuria na nyumba ihiga iha ngari haria hereirwo ritaya emereirwo ni ukoraga taru ucio njiraga ku na nginya ni ukunina hakuhe mieri ina utari waingira rumu ona imwe tondu ahothagira okarumu kamwe ni ciake twari na tata ni mutongu muno ucio ndakuheire horo wake nyumba ire ikaraga igorofa ri atigania na uri ndirakora akomaga ha giti-ini sitting room handu hatari comfortable egiti-ini riu ri ni ithuĩ turathukuma ni ithuĩ twiho utana kanyumba iyo urenda gwaka ya milioni 40 witire andu ri amba kabaike foundation ya apartment very true ya gukomborithia no cio ni murugamo wakwa ti murugamo waku yo urathikiria wakwa ni ona ndina urimu ri ni sa arafu ucoke wina mugunda gitengera wina mugunda ungithika wina mugunda ungiruirwo mbeca ici ciothe ukagura migunda utigagwo tari kindu gia kuria na thina no urakuria ni njui muthuri wina ikuru muthuri ena broti ici town thiini nene ta gorofa 5 angikora ihiga bara ario agakaigirira kiande na aturaga thia kuu maguru riaki ni ati ni riega no riake handu gwake ucio nake ni kurogo ti kurogo rimwe ni urimu riu ri mundu uria endirie kare ni athia ku kare ni akorora maguru shopping center ni mundu umwe atura bara weroragira no ngimuko ni mundu no tabu makabu endirie githira ene Ngai ni mwega gitagwo evangelist Rati Ndogo ucio ni murugamo wakwa mwehumbe oru pio na inyo muthiagire ciana cianyu njaga urakora mundu ekirite nguo mbere ya ciana inamirira gutiriki tatigai theru na miri yanyu na ciana niguo uguo niguo ikiuga thank you muno evangelist ndiratwira maundu mega muno na mena urutani muno na maundu macio mothe evangelist yaria ri tiga no hari andu mendaga gwitua metagwo buramatu na kwenda ku justify wehia na waganu ri which is very bad ni maundu maria twagirirwo gukorwo tugika miikarire itu tohoro cio wa mwana kuona njaga riu kiu ni kirumi uhoro wa miikirire ona maandiko ni makiaritie maundu macio mothe tungi mafuata na gwiciria Ngai no athie na mbere gutwarana na evangelist ni kumahe namba ya thimu 0721 735 498 na inyuothe murahurira thimu ona twani na mieri 6 no ngakwandikira message ndirathie ndicirutitie haria mwanjiriirie uguo ni ndirafuracira andu nigetha mundu ahoera no ni mugitige kunjuria uhoro wa kihiko ni ndirenda kuhoera andu magia atumia tondu kihiko na kiria kiari na Ibrahimu kiari ona thina nare wa kirikaniro ni acariirio kairitu ni mutumia na kana kanene haningi mutumia mwira kaigate uguo kihiko utiri perfect ona kiria kiheanitwo ni Ngai tondu Paulo ugire wako ni kwenda guikara utai na thina ri ndukahikanie Evangelist Paulo thank you muno evangelist God bless you so much tumwendete muno asanteni sana thank you amen hello guys how are you doing I hope you're doing good muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno
ungigura na wake muciĩ waku. Na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake, tondu ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50. uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest. Ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku. Ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo. Haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa. Undu ungi mwega muno wigie cia ici hirindi nacio ni ati cikomeire barabara. Ino ni barabara murona haha uguo ci haha barabara-ini. Kundu guku maundu maria meku ni maingi muno. Guku kwina mathukuru, ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo, ndona ingi itagwo Royal Brain. Uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara, mathukuru me haha hakuhi. Mafengi maihũire guku, ngiuka ndona fengi ta KCB, Equity Bank, ndona Cooperative, ndona mafengi maingi muno. Okorwo ni ma petrol station maihũire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi. Ndona KFC, ndona chicken ini cirio guku, wenda kunyua kahua at cafe. Ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ndona Naivas, Quickmart kwanza ndona kwina igiri. Yani ungienda handu hega ha guikara, handu classic ti hangi ni haha riu. Undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe. Ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot. No ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria. Plot ici cina ready title deed, uguo wagura ni ready transfer. Wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau. Mwikaribu sana, hura na beo ya thimu 0724 333313. Karibuni sana. Ndoka ndina uhoro mwega muno wa plot ndina cio kuria mwena wa Gitengera. Plot ci handu hega muno in a gated community in a controlled area. Na plot ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Uguo kuma Gitengera town ti handu hanene. Uguo wewe hau hihi ungienda guseto family yaku, aikoni wendaga gwaka handu kamuciĩ handu hega, handu ngiseto family yaku, handu ngikara wega, ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri. Ndina plot cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price. Asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera. Na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio. Kwina mathibitari maingi muno, kwina mafengi gutire fengi gutari, ma supermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Uguo ni kundu ungithie no seto immediately. Na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria. Plot ici ndakwira ni ciringi milioni 5 peke yake, na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria ciri ni handu hakurite muno. Uguo ni kuga hena thitima, kwina mai, irio ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa ira ikuria ni mikawa miega, ungithiaga ma gardens, ungithiaga kahore na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari. Ni njui ni ukunio mbica icio ciothe hau. Ni undu wohoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona plot icio na wigire na handu haku, handu ungiseto family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana. Asanteni sana.